Mũtikũĩ nĩ tũroka na kwoguo nĩ mũngenagia tondũ ũndũ ũmwe ũtũmaga mũtongoria amenye e ground na kwĩna wĩra mwega ũrarutĩka nĩ andũ kũigua mũtongoria e around magakuhĩrĩria tondũ tũtikugĩte tondũ nĩ tũ rĩmwe nĩ thũraga kuga nĩ ngũka ngacoka ngatĩra tondũ ndiendaga gũtuĩka mũndũ wa maheni. Na nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkiumĩra na ũingĩ tondũ ndingĩtĩkĩra gũkĩhĩtũka oro ũguo mumĩrĩte njage gũkĩmũgeithia na tondũ twĩna assistant chief haha Joel rĩ onake ndũreke amũgeithie na angĩgĩkorwo hena kaũndũ gatarathiĩ wega angĩkorwo agĩkahĩtũkia tondũ mũcemanio nĩ werehe kana atĩa. Nĩma, nĩma, nĩma. Karibu. Mheshimiwa na aikari a Gĩkomora mũrĩega? Ha marĩtwa njĩtagwo Maina wa Gacũhĩ. Niĩ hakwa nĩ gũcokia ngatho kwĩ mũhecimiwa nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kuoneka thĩinĩ wa schedule yake ya mũthenya ĩrĩa ĩkoragwo ĩ nene mũno, nona kahinda ga gũka gũkorwo na ithuĩ thaa 8 ya mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana mũhecimiwa. Ũcio ũngĩ nĩ gũkenera thirikari nĩ ũndũ wa gũtũririkana na gũtũhota gũtũhe barabara ĩrĩa tũtũrĩte tũgiĩkĩte gwa kahinda karaihu mũno. Hau nĩ hega. Na kĩo andũ a Maraga Gĩkomora nĩ akenu nĩ gũkorwo barabara ĩno twanerwo ndĩgakinyanĩra. Nĩ tũraragĩtwo ngoro kahinda karaihu mũno na thaa ici kĩoneki kĩu nĩ gĩtuĩkĩte reality. Ũguo nĩguo kũrĩ atĩ twakinya rami ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ mũhecimiwa gũkũ gwitũ. Gũtirĩ na ciugo cingĩhota gũtarĩria ũguo, no tugire nĩ thengiũ mũno. Ũguo ũngĩ no kũmũria aikari a Gĩkomora mwĩtĩkĩre barabara ĩno rĩrĩa ĩkũrĩka, indo iria igwĩkĩrwo nĩ ũndũ wa kũgitĩra kuonania arama cia barabara itigakuo nĩ andũ a Skireri. Barabara ĩno rĩrĩa yathondekwo ũguo ti ya ti ti ya mũndũ ũmwe, nĩ itũ ithuothe, ĩteithie andũ othe. Ta rĩu nĩ mũrona andũ a kuma Ngabu, mwena ũyũ wa Kĩrere, Kĩgumo, andũ othe maracokera bara ĩrĩkũ? Ũmũthĩ tũngĩenda gũthiĩ Maragwa tũrĩkuo nĩ kamatatũ haha ũkarĩha ciringi 30 gũthiĩ Maragwa, harĩa tũrarĩha ciringi 200. Ũcio nĩ ũthii wa na mbere. Koguo ithuothe tũkĩre, arabu naguo twĩtĩkĩre kũmenyera kũhũthĩra bara. Harĩa hatagĩrĩirwo gũkĩrĩra andũ aitũ, ĩtĩkĩrai kũgeragai mĩena-inĩ. Barabara nĩ yagĩũka, no namo mathĩna mayo maimanĩte thutha oro kĩ onayo, tondũ mwarega kũrũmĩrĩra bara ũrĩa yagĩrĩire, ningĩ no tũgĩe thĩna wa ikuũ nyingĩ thĩinĩ wa barabara ĩno. No tũgũgĩkĩrwo bump yarĩka, no nĩ ngũmũhoya mwĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra watho nĩgetha tũkorwo na gĩkeno tũrĩ othe tũgĩkenanĩra. Asanteni sana. Ĩyo ti mĩario mĩega ya assistant chief witũ. Ibuku rĩa Ngai riugaga njĩraga kaingĩ ma. Tondũ ona ũrĩa tũĩ tondũ nĩ tũriganagĩrwo no tũbataraga gwĩka atĩa? Kũririkanio. Angĩkorwo harĩ mũndũ mũkenu tondũ nĩ njũĩ ndĩretereirwo ũguo ũguo. Managera haha. Managera haha makĩũragia kana tũrĩ ona Maraceraga mũmbunge. gũkũ thikũ ici matiroka. Matingĩũka. Mokaga kũmwĩra ĩno bara mwĩrĩirwo nĩ ĩgathondekwo na ndĩgathondekwo. Makaiga thirikari ĩrĩa ĩho nĩ ya kuga na ndĩkaga. Ũmũthĩ ũyũ nĩ maroka Aca. tondũ matirĩ na waku na wakuga. Na ndamwĩrire niĩ ndĩho wĩra wakwa nĩ gũkinyĩrithia thirikari kũrĩa mũtangĩhota gũkinya mateta, tondũ nĩ niĩ kanua kanyu, nĩ niĩ mũgambo wanyu, na obici iria ingĩhota gũkinyĩra we rĩngĩ no ũrigwo ũgũthiĩ naku. Na ngĩmwĩra ĩno barabara tondũ mũhenio nĩ arĩ matukũ, niĩ nĩ njũĩ no ĩgakwo, nĩ njũĩ no ĩkarĩka, nĩ njũĩ no tũkoimĩra ngabũri. Amwe hamwe me haha wĩthuthurie, nĩ njũĩ nĩ amwe maraigaga haha no kũhenio, ĩno barabara yatuĩkire ya gwĩka siasa. Rĩu ningĩ wa mau etereire oke ningĩ atwĩre atĩ no ĩgwakwo na tamu ya mbere nĩ thiru, e ya kerĩ nawe ũkamũringithia thĩ ta kĩmira. Gĩtiguo mũroigaga atĩ nĩguo mũkaningithia thĩ? Gũtirĩ kũningithia thĩ, tondũ wĩra wakwa nĩ ndutĩte na ndĩũrutĩte ũkarutĩka, ti niĩ mwene no nĩ gũkora na ndeto ici twaririe na president mwenyewe William Samoei Ruto. Mũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa okĩte icera Kũrĩa Maragwa Range, ngĩmwĩra Your Excellency, mimi nataka kukaa kwa serikali kwa sababu nimechaguliwa kupitia kwa chama yako ya UDA. You are my party leader, you are my president, na nĩ twethire kura gũkũ Maragwa. No nĩ harĩ maũndũ matatũ Your Excellency tũtarĩ tũreka. Na ũndũ wa mbere ndaheanire warĩ barabara ya Icagaki kuma Maragwa, ndĩarĩ ĩrĩkĩre Icagaki, ĩingĩre na Irembu, ĩthiĩ na Njora, kana ĩgerere kũrĩa Mũngũ-inĩ yumĩre kambĩ. Main road yarĩ ĩrĩkie kũgerera Gĩkomora, kumĩra Ngabũri, na twĩ kilomita 7 9 twatigirie. Your Excellency, andũ acio matũraga marĩ ona wetereri na nĩ metereire nginya magathethũka. So Your Excellency, no ngũhoe kilomita icio 7 9 twambe twĩke atĩa, tũtigĩrĩre nĩ twarĩkia, nĩgetha ona nĩngahota kwambata rũgongo rũu hoe kura na njuge thirikari nĩ ĩrarutaga wĩra na ndikanaconorwo ngĩonererio barabara ĩtarĩ ĩka atĩa yarĩka. Koguo niĩ ndĩ mũkenu mũno atĩ korwo nyuma na gathikati ka mabiririri na karwĩmbo tondũ kũrĩ andũ mamwĩraga ĩno ndĩgakwo nĩ kũhenio mũtũraga mũhenagio nĩ wa maua. Barabara itũ nĩ weno na njuge tũtikanegene, chippings ici citĩtwo ticio mũico. Nĩkĩo ndeciria ndĩmwarĩrie tondũ mũndũ ũtarĩ na ũmenyo no orie kĩũrio kĩa mũthemba wothe, tondũ rami na rĩu kwĩ mũndũ ũroragia hai rami ĩitagwo ĩgatigwo ĩhana oro ũũ, mahiga maya nĩ matunguha. Koguo chippings ici ciĩ haha, ici nĩcio kĩambĩrĩria kana nĩcio bottom, nĩ tũgũka ĩrĩa ĩ igũrũ. Koguo wona yakinyangwo nĩ ngari nĩ megũcoka moke na ihato o ta ici menacio, nĩgetha gũthiĩ kũhatwo chipping yothe loose. Na nĩ ũrathiĩ ũgĩcionaga imwe already ona nĩ loose, nĩ tiguo? Gũthiĩ kũhatĩtwo, no ndũnerwo hate mbere atĩ ũtware gwaku ũgaite, we ũngĩnyitwo na assistant chief we macho ũngĩkorwo ũkĩiya indo ciene, nĩ tiguo? Koguo nĩ megũcoka moke nĩgetha mahate, nĩgetha matũitĩre ĩwe ĩngĩ ĩrĩa njeke hamwe na rami, nĩgetha rĩu barabara itũ ĩnyoroke. Koguo kwĩrĩa ĩngĩ ĩgũitwo. Twĩ hamwe? Ona ũgĩaka mũthingi githĩ ndwambaga gũita koroga harĩa thĩ nĩgetha wambĩrĩrie kwarĩra mahiga. Koguo ĩno nĩyo ya mbere gwĩkĩrwo, nĩ tũgũcoka twĩkĩrĩrwo ĩngĩ hinya hinyu ĩtukanĩtio na rami ũguo, nĩgetha rĩu ĩyo ĩkorwo nĩ ya kũnyorokia, ĩnyitĩrĩirwo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩno ndunga ndungu. Koguo ũyũ tiguo mũico, nĩ mekũheana time o ũguo ũrona ngari ciao igĩkinyanga, na ithuĩ no tũrakinyanga na nduthi na ngari tondũ no irakĩhĩtũka, macoke within a week moke mahate ĩrĩa yothe ĩrũgĩte ĩrũgĩte, nĩgetha rĩu tũite gaka kahinya hinyu kidogo gũkĩra ĩno hamwe na rami, nĩgetha tũkiuge bara nĩ warĩka. Then mũcaina ataimĩte barabara ĩno nĩ egũtũmakĩra barabara, tondũ barabara nĩ yendaga kũmakwo mũico na mũico na gatagatĩ, na gwĩ kũmwe egũtwĩkĩrĩra bumps, tondũ nake mũndũ nĩ mũru mũno, tondũ hĩndĩ ciothe ndagaga maũndũ ma kũnegenera. Rĩrĩa gũtararĩ gũthondeke nĩ tũranegenaga nĩ mũrũgarũgo, kwaira tũkanegena nĩ tũrathiĩ mũtaro tondũ nĩ gũtenderire, ithe tiguo? Rĩu ningĩ wona kwanyoroka barabara yagĩra nĩ njũĩ no tũkũnegena, ĩ barabara bara ĩno kaĩ ĩrokaga ya gũtũninĩra andũ. Twĩ hamwe? Tondũ nduthi ĩkinyĩtwo maguta nayo ngari o ta mũtu, na kũmwe nĩ kũrĩa ciana irathiĩra thukuru, kũrĩa kũngĩ rĩu nĩ ta haha mũrona twĩna kanitha ũyũ witũ wa Catholic, na kũrĩa kũngĩ kwĩna makanitha. Koguo no mũhaka tũgĩe na indo cia gũ control speed, na bump nĩwe ĩtũmaga mũndũ athiĩ kahora tondũ nĩ ekũrũgio kana ngari yũmbũke kana ĩ lose control nĩ ũndũ wa kũrũga kũu. Koguo indo icio ciothe mũcaina no egũtwĩkĩrĩra atarĩ aratua bara nĩ ndĩku. Angĩkĩra kĩbaũ gĩa kuonania church Kana children crossing. Please, ndamũthaitha, ndamũtandukĩra nguo, nĩ ithuĩ tũraririkanio nĩ ũndũ wa ũrĩa ũngĩhanyũka atekũririkana. Githĩ ndwamona rĩu? Rĩu koguo wona ciekĩrwo rĩ, wĩra witũ na ithuĩ anake na ũrĩa ũngĩruta atĩ nĩgetha athiĩ agathime scrap metal, ũmenye tu wa mau ũrekĩrĩrwo wa mau ageragĩra bara ĩno maita maigana manini, no we ũtũraga barabara ĩrĩkũ, tondũ nĩyo ya gũkumagaria ũgĩthiĩ biacara ciaku, ũgĩthiĩ kanitha, ũgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ. Koguo kĩrĩa kĩngĩkĩrwo nĩ gitũ ithuĩ, na kĩrekĩrwo orona mbeca iria citũ tũrutaga cia igoti. Koguo rĩrĩa tũrathũkia nĩ ithuĩ tũrethũke, twaigua nĩ gũkorwo twĩ security number one. Na nĩ ũru mũndũ wĩna ũmenyo akĩhĩtia, tondũ tuonaga tarĩ gũthirĩkio tũrathirĩkio. Mũndũ wĩna ũmenyo agĩka kaũndũ ma ũiguaga ũru, tondũ nĩ wonaga nĩ gũgũthirĩkia, tondũ nĩ ũĩ ena ũmenyo. No gaka gaka no kũrera tũrarera, nĩ ũmenyaga nĩ kũrĩa gatarĩ karohĩga, no mũndũ mũgima nĩ ũmenyaga nĩ gũgũthirĩkia tondũ ena ũmenyo. No no tũgũgĩikara tũkĩririkanagia, tondũ ũguo nĩguo ibuku rĩa Ngai rĩroiga. Ngĩrĩkĩrĩria, kwĩna mahĩtia ma Wamaua gũkorwo e thirikari-inĩ? Ũrĩa ũrona mahĩtia ma Wamaua gũkorwo e thirikari-inĩ, oya guoko igũrũ. Hakuna. Na githĩ ndithurĩtwo na thirikari?